Nĩ ngatho mwĩrori wa Chemi Media, Mombis TV, oro hamwe na Ngatho TV na TV unaitwa nani? Sorry. Acha tuanze tena. Nĩ ngatho mwĩrori wa Chemi Media, Ngatho TV, Mombis TV, oro hamwe na Ann Gachao. Muthenya wa ũmũthĩ ndĩna mũirĩtu ũkoretwo agitrend ng'enda-inĩ cia ũkinyanĩria. Kũratuĩka nĩ mũirĩtu wa Akisi repeat tena. Repeat. Sawa. Ya mwisho ni venye wao wamekuja wakaanza kupiga story nikazima. Haya. Simta edit. Nĩ ngatho mwĩrori wa Chemi Media, Ngatho TV, Mombis TV, oro hamwe na Ann Gachao. Muthenya wa ũmũthĩ ndĩna mũirĩtu ũkoretwo agitrend ng'enda-inĩ cia ũkinyanĩria. Kũrerĩkana atĩ nĩ mwana wa Bishop ũrĩa ũragĩkoragwo akĩhaka, ũrĩa ũronirwo akĩhaka mutumia ũngĩ maguta, na video ĩratuĩka gũtrend mũno mũno. Muthenya wa ũmũthĩ ndĩnake haha, reke atwĩre marĩtwa make na ũrĩa agĩkaga. Ũhoro waku? Timuru. Ikiwezeka. Marĩtwa mwĩrori wa Chemi Media, Ngatho TV, Ann Gachao na niĩ Mombis TV. Niĩ njĩtagwo Caroline Mombi. Marĩtwa ma gĩbandĩ Caroline Mombi wa Shira. No marĩtwa ma Karo. Karo. Okay. No ti ũrĩa wakiumaga mũtu. No rĩu marĩtwa marĩa ngĩũĩkaine namo gũkũ nenda-inĩ nĩ Mombis TV na niho ndagĩkorirwo mbica ĩno ĩragĩthiĩ na mbere niho yakiumire. Kamwĩra tũke hau rĩ. Mombis aumĩte kũ? Mombis aumĩte kaunti ya Nyeri. Kieni. Okay. Gwĩciria nĩ ũrakorwo ũkĩona video ĩyo. Rĩu tũtware mũtaratara nĩkĩ kĩratũmire mbica ĩyo yaku ĩtrend atĩ you are the daughter of that bishop? Okay, Chemi, ũrĩa gwathire na mbere, we nĩ ũĩ wĩra ũyũ witũ. Kaũndũ kaumĩra hanini rĩ, mũndũ nĩ ateng'agĩra ũgakorwo ũgĩteng'erania na the trending news. Rĩu ũguo nĩguo ndekire, ngĩona Bishop agĩtrend, ngĩoya ka video, ngĩthiĩ ngĩkĩra channel-inĩ yakwa, na after hau rĩ, ĩkĩonwo mũno mũno, ona thaa ici no njuge ĩrĩ almost 100k. Ngĩona andũ aya othe mona ka video gaka rĩ, to mende gũkorwo magĩthikĩrĩria the side of the story ya Bishop Johhana. Rĩu nĩrĩo mũndũ gwĩtwo Neri Digital aniconnectire na Bishop Johhana na ngĩkorwo ngĩmĩka interview na tũkĩhũra mbica ĩrĩa ndagĩpostire ĩrĩ ta njĩra ya kũmarket wĩra. Okay. Kũmarket the link. Mbica reke ĩgĩtrend. Nĩ expectaga ĩtrend ũguo? Ndĩrespectaga by the way, tondũ ndĩrakĩonire nginya andũ a gwitũ mũciĩ nĩ marakoretwo moete mbica ĩyo makaihũria online na nĩ maũndũ matarakinyĩirie nginya aciari akwa. Koguo rĩu nĩwona mam arathiĩ kuonio nĩ andũ a mũciĩ akorio nĩ kĩ gũkũ, kũrĩ andũ matakoragwo moĩ wĩra ũrĩa rĩngĩ ngĩkoragwo ngĩruta, no mam agakĩmera nĩ anjire wĩra wa gũkorwo agĩka interview. Rĩu mam no njuge nĩ ũrakĩrĩ na hard time tondũ nona andũ marakĩona Bishop nĩ araruta na ngoma na niĩ ndekĩrwo gabica tũrũgamĩte nake magĩciria atĩ ona niĩ nĩ ndĩragĩkoretwo ngĩrutwo. Aca harĩ ũguo Bishop nĩ andĩkire comment section arauga atĩrĩrĩ, onake nĩ ndĩramũhakire maguta. Nĩ ũhoro wa ma? We ũcio Bishop nĩ arahenania na reke ndĩmũ address. Bishop Johhana nĩ arahenania tondũ kĩrĩa twekire nake nĩ interview na andũ no mathiĩ hau ha Mombis TV marore mone nĩ twakorirwo tũgĩka nake interview na gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ actually na ndiarĩ wika. Kwa maguta atakĩrĩ ũru Mombis. Ti ũru no njĩra ĩrĩa arahakana nayo rĩ, ndigwĩciria niĩ kanitha ũrĩa thiaga rĩ nĩ wĩtĩkĩrĩtie njĩra ĩyo. Ningĩ kanitha gwitũ tũtihakagwo maguta. Okay. Nĩ ũndũ wa andũ arĩa me haha maratwĩrorera theria ndeto ĩno, are you the daughter of Bishop? Okay, reke njuge nĩ ndĩronire nginya kwa mũhĩa wa maingĩ andĩkĩte atĩ the daughter of the Bishop. Ndĩrona nginya kwa Kikuyu Star TV onake nĩ arathire harĩa na arandĩka. Na niĩ ngwenda njĩre andũ nĩ ndirĩ daughter yake, nĩ wĩra witũ nĩ wa gũteng'erania na the trending. Ni ndathire ngĩmwĩka interview ngĩhũrwo mbica nake ngĩkĩra link hau thĩ na kuma hau ndĩrona nginya Othaya News sijui Kasarani sijui what
ya maundu maingi ne ndumirwo post nyingi muno ni andu matiganite bado kuria sister yako ikaraga no aratinda akiurio uyu si sister yako huyu si koguo njiri andu ni ndiri daughter ya Bishop Johhana ona tutioine in person twamenyanire muthenya ucio ndamwikaga interview na njira nguhi woka gutheria na njira nguhi ndoka gutheria nigetha egwe gachanera gatiga githuke na ndiga githukio wira tondu ni ndona nginya andu marauga ati riu nani nduike bishop wa Rome uguo ni kuga ati okay wega mamu wanyu ni aronire kabisa kau aroire atia na maybe your dad okay mam re aronagio ni andu a kugwitu muci edo ni andu a gwitu muci la nio marashiaga muno horo ndio ni kiandu a village by the magiona kaundu gatari kega makahanyukagio guo na mam ona ni kuria roragio riu ni orari na hard time kumatariria mwana wakwa ni anjire wira wake wa media na nikio uronena kiria mena bishop ucio tondu ndari wira na kuratuika ati wi wake no ndaigwo kiuga wewe wa Nyeri amwe makaugo wa Muranga na bishop no wa Muranga ati ukoragwo keno is that true ona ndarerero Muranga chemi sijai ata ndire ndaikara Muranga gwito kucerero ndacerero Nairobi kagemi kurererwo ri eti Nyeri kieni na guthoma Nairobi riu ndacoka gucoka wika ati agwetha ona ndire ndaikara Muranga okay tukirikirerio ngienda kwira andu aya atia aria mara spread kwaje tukwambiriria aria mara spread ndeto yo kana gabica kau ningenda kumera atiriri okay no me andu ingi muno ni marekira mbica yo chemi nigetha regi likes na nundu wa the maundu mara maragi trend make na ni uri ngenda kuga ni matige gutheremia maheni ona tokoro mundu ni arekira gabica kau agekira link yakwa hau kana kani tag Mombis TV no na ningira ndeithia ru andu aingire ni moe wera uria njikaga ni moe ndari interview no marathi na mbere na gwika atia na kuga ni ndiri mwana wa bishop na ngerote ngane drahe sleepless night na hau magatuma numo muno tondu nona ndungikorwo mutheka hari andu othe ru andu maroria hau aria ngi magetikira aria ngi makarega okay final question eroreri aku kana eroreri a channel isi ciothe the final uri ngenda kuga ni ati ni ithuothe ntwakorwo tugikiona video na ona wenye unaikorwo ukiona na ona wecha mino uthie uhanyukane na the trending tukatiga gwika uria ku spread maheni na ni hakwa reke ndie kwa channel ino yaku ni njitagwo Mombis TV na ndari wira no muthi hau ha Mombis wathi YouTube search Mombis TV na ni ukorwo kiona interview yo ona Facebook Mombis TV na TikTok Mombis TV na ntukenaga niyo gutufuata na gutu support thank you onawe onani thank you ni guka gutumatherie ritwa okay mururi gwecia ni twatiriha na ni mo ikoro mugithererio ndeto ni Muiritu uyu gwitwo Mombis TV na ugithie hari ogwo handles ni ciake TV ni yake tagwo Mombis TV TikTok witagwo atia Mombis TV Facebook Mombis TV all social media anaitwa Mombis TV ni ngatho miroreri wa Chemi Media bye bye